Kũrũmĩrĩra mathĩna marĩa magũmĩire athaki, ateng'eri nĩ amwe arĩa marabatara ũteithio wa thirikari na andũ a wendi mwega kũmahe ũteithio nĩguo mahote gwĩtiria moritũ marĩa maumĩrĩte. Makĩaria kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu hĩndĩ ya gũthukĩrwo kĩondo gĩa ũteithio, athaki maugĩte nĩ magũthĩtwo igũtha inene thutha wa mbĩtĩka cia iharo-inĩ kũrũgamio na igũrũ rĩa ũguo mbĩtĩka nyingĩ iria maroraga igũrũ igatharario kwa ihinda. Kĩrĩa gĩtũmaga tuone mbia nĩ gũthiĩ ta outside kana gũteng'era gũkũ Kenya tondũ gũkũ Kenya kũrĩ kũndũ twĩtagwo mahenya. Rĩngĩ nĩ ũgũthiĩ ũteng'ere wega ũheo ngiri ta 100, ũheo ngiri ta 10. Rĩu nĩwona mbia icio nĩ igũgũtindĩka na nĩ ũkũhota kũrĩha nyũmba, ũhote kwĩrĩhĩra mahenya kũrĩa ũgwĩtwo. No rĩu tondũ thaa ici gũtirĩ na mahenya nĩ tũrathĩnĩka mũno. Ateng'eri aya maugĩte amwe ao nĩ maraga ona irio na makaremwo kũhingia mabataro mangĩ ma bata, ũndũ ũrĩa ũratũma mahoe ũteithio. Lawrence Miano aikĩtie ihoya kũrĩ thirikari na andũ a wendi mwega kũririkana andũ ta acio. Na nĩkĩo ũmũthĩ tũkire nĩgetha tũmateithie, tũmahe kĩndũ kĩnini gĩa kũrĩa, tondũ ona ũngĩ train na haha hatirĩ kĩndũ, gũtirĩ ũndũ ũngĩthiĩ. Na athaki aya rĩu kuma last year Covid yoka matiahotire gũthiĩ nja kũrĩa mathiaga gũcaria ũboco wa kũrĩa. Miano ũrĩa nĩ abithaa wa kĩama kĩa mahenya bũrũri-inĩ augĩte gĩkundi kĩa ateng'eri gĩkoretwo gĩgĩikia ihoya rĩa ũteithio na ũguo ũnyitanĩri-inĩ na andũ a wendi mwega maroya ikinya rĩa kũmateithĩrĩria. Na nĩcio ici indo icio twĩnyitĩrĩire na moko maitũ, na nĩndĩrakena mũno na ngauga Ngai amonekanĩre na amarathime. Koguo nĩ ngenete mũno na ngauga thank you, may God bless them. Kahinda-inĩ o kau, maabitha a mathako a kĩama gĩkĩ marenda thirikari ya kaunti ya Laikipia kuoya mweke ũyũ mbĩtĩka cia iharo-inĩ irũgamĩtio nĩguo gũthondeka iharo itiganĩte. County government yetu ikiongozwa na gavana wetu Mũrĩithi, ningemuuliza tu akamatane na watu wale wengine ya sport tuweze kufufua athletic katika Laikipia. Tondu muthaki uria umite Murang'a akoma nyina kuma Kirinyaga agakombora nyumba guku, arihaga nyumba guku, anyuaga maĩ ma guku na arihaga na aguraga irio guku. Ni wega kanjũ nayo ĩcirie thirikari ya ũrĩa ĩngĩthondeka kĩharo gĩkĩ, athaki aya nao makene. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ kĩa Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.